Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 9 kamari ga 6 nginya ga 15. Hĩndĩ ĩyo andũ othe a Shekemu makĩũngana ona nyũmba yothe ya Milo magĩthiĩ magĩtua Abimeleku mũthamaki me mũgũnda-inĩ ũrĩa wa gĩtugĩ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ Shekemu. Na rĩrĩa andũ maheire Jothamu ũhoro ũcio, agĩgĩthiĩ akĩrũgama o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma gĩa Gerizimu, agĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, agĩtana akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ andũ a Shekemu, nĩgetha onake Ngai amũigue. Kwĩ hĩndĩ mĩtĩ ĩyo imagarire, ĩgaitĩrĩrie ũmwe wayo maguta ũtuĩke mũthamaki wayo. Nayo ĩkĩĩra mũtamaiyũ atĩrĩ, ũka ũtũthamakĩre. No mũtamaiyũ ũkĩmĩĩra ũũ, hĩ, ndigane na ũnoru wakwa ũrĩa ũtũmaga Ngai ona andũ matĩĩo, ngariũngĩ ũũ no igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ningĩ mĩtĩ ĩgĩkĩĩra mũkũyũ atĩrĩ, gĩũke arĩ we ũtũthamakĩre. No mũkũyũ ũkĩmĩĩra ũũ, hĩ, ndigane na ngũyũ iria njega mũno ciakwa, ngariũngage ũũ no igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ningĩ mĩtĩ ĩgĩkĩĩra mũthabibũ atĩrĩ, gĩũke arĩ we ũgatũthamakĩre. Naguo mũthabibũ ũkĩmĩĩra ũũ, hĩ, ndigane na ndibei yakwa ĩrĩa ĩkenagia Ngai, ona andũ ngariũngage ũũ no igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ ĩyo yothe ĩgĩkĩĩra mũtare wa gĩthaka-inĩ atĩrĩ, ũka ũtũthamakĩre. Naguo mũtare ũcio wa gĩthaka-inĩ ũgĩkĩĩra wengĩ atĩrĩ, kũngĩkorwo ti-itherũ nĩ mũkũnjitĩrĩria maguta, nduĩke mũthamaki wanyu, ndĩmũthamakagĩre, gĩũkei kũrĩ niĩ mũtũũre mwĩhokete kĩĩruru-inĩ gĩakwa. Na kũngĩkorwo ti ũguo, mwaki ũrokiuma mũtare-inĩ ũyũ wa gĩthaka, ũcine mĩtarakwa ya Lebanoni ũmĩnine biũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 21, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Hinya waku Mwathani mũthamaki nĩ aũkeneire. Hinya waku Mwathani mũthamaki nĩ aũkeneire. Hinya waku Mwathani mũthamaki nĩ aũkeneire, ũhonokio waku akaũcanjamũkĩra mũno. Nĩ ũmũhete o ũrĩa ngoro yake yendete, ũrĩa etirie na mĩromo yake ũgakĩaga kũmũima. Icokia, hinya waku Mwathani mũthamaki nĩ aũkeneire. Nĩ ũmũtũngĩtie irathimo cia wega, ũkamwĩkĩra thũmbĩ ya ũthamaki mũtwe, akũhoire muoyo nawe ũkĩmũhe, ũgĩkĩmũraihĩria matukũ nginya tene. Icokia, hinya waku Mwathani mũthamaki nĩ aũkeneire. Riri wake nĩ ũnenehete nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, ũmũigĩrĩire ũtĩĩku ona ũkaru, ũgatũma aikare na irathimo nyingĩ nginya tene, ũgakĩmũkenagia na kũmuonia thithi waku. Icokia, hinya waku Mwathani mũthamaki nĩ aũkeneire. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũthiũ waku nĩ warĩre ndungata yaku, nawe ũmĩrute mawatho maku. Aleluya. Ngai arogathwo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 20:1 nginya 16. Yesu nĩ erire arutwo ake ngerekano ĩno. Ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ũrĩa woimagarire rũciinĩ tene, agĩthiĩ kwandĩka andũ a kũmũrĩmĩra mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Nake arĩkia kũiguithania nao atĩ ekũmarĩha mũcara wa kĩmũthenya, agĩkĩmatũma makarute wĩra mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ ndũnyũ-inĩ ta thaa 3 cia rũciinĩ, akĩona andũ matarĩ na ũndũ mekaga, akĩmeera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩo ngũmũrĩha. Nao magĩthiĩ.
Agicoka agika ũguo thaa thita cia mũthenya na ta thaa 9. Ningĩ ta thaa 11 agĩthiĩ ndũnyũ-inĩ akiona andũ angĩ maikarĩte o ũguo, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũte mũthenya wothe haha mũtarĩ na ũndũ mũreka? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Nake akĩmeera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ wakinya, mwene mũgũnda akĩĩra mũnyabara wake atĩrĩ, ĩta aruti wĩra ũmarĩhe mũcara wao, wambĩrĩirie na arĩa maandĩkirwo thutha, ũrĩkĩrĩirie na arĩa maandĩkirwo mbere. Hĩndĩ ĩrĩa arĩa maandĩkĩtwo thaa 11 mokire, o mũndũ akĩrĩhwo mũcara wa kĩmũthenya. Rĩrĩa arĩa maandĩkĩtwo mbere makinyire, mecirĩtie atĩ mekũrĩhwo makĩria, o nao makĩrĩhwo o mũndũ mũcara wa kĩmũthenya. Magĩkĩoya mũcara ũcio, no magĩkĩambĩrĩria kũnugunĩra mũmaandĩki makiuga atĩrĩ, aya a thutha maruta wĩra o ithaa rĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twatinda tũkĩruta wĩra mũthenya mũgima riũa-inĩ, nawe wacoka wamarĩha o ta ithuĩ. Nake agĩcokeria ũmwe wao atĩrĩ, mũrata wakwa, ndirĩ ũũru ngwĩkĩte. Githĩ tũtiguithanĩirie atĩ ngũkũrĩha mũcara wa kĩmũthenya? Rĩu kĩoe mũcara waku ũinũke. Nĩ niĩ ndenda kũrĩha ũyũ wa thutha o ta ũguo ndakũrĩha. Githĩ ndiĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũrĩa ngwenda na indo ciakwa? Kana ũkũigua ũiru nĩ ũndũ ndĩ mũtana? Nake Yesu akĩrĩkia akiuga atĩrĩ, tondũ ũcio arĩa marĩ thutha nĩ magatuĩka a mbere, na arĩa marĩ mbere matuĩke a thutha. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũthamaki wa Ngai nĩ kĩheo Ngai atũheaga kũringana na tha na ũtana wake. Na tondũ ũthamaki nĩ wa Ngai, no Ngai wĩkĩtu wĩna itua rĩa mũico rĩa ũrĩa ekũhe igai rĩa irathimo ciake gũkũ thĩ, na mũthia-inĩ kĩheo kĩa muoyo ũthamaki-inĩ wake. Na mahĩtia marĩa wĩ ta mũndũ ũngĩka nĩ kwĩona tarĩ o we wiki mwagĩrĩru, tondũ kwĩyambararia ta gũkũ nĩ gũciaraga ũiru, rĩrĩa Ngai arathima arĩa tuonaga ta matagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ tondũ mũndũ aroraga maũndũ na mũrorere mũtingiaru, no Ngai aroraga na ũingĩ wa tha ciake. Kĩrute wĩra wa Ngai ũtegũteta kana kũnugunĩka, tungatĩra Ngai ũtegũtuĩra andũ arĩa angĩ ciira. Ngai mwene magetha nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, kĩrĩa gĩthereraga kĩiyũirwo nĩ wega na tha ciake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.